Thutha wa ihinda iraya rĩa makaya kumana na hathara ya wendia wa thamaki kuma gũkũ bũrũri-inĩ, mũthia thirikari nĩ ĩingĩrĩire na kũheana mwerekera wa ũrĩa mwendia wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ akũgitĩrwo kumana na ũcindani ũtagĩrĩire ũkiumana na thamaki cia kuma nja ya bũrũri makĩria bũrũri wa China. Samaki wa kutoka China atakuwa akija kama China, atakuwa akija bila matumbo, ameshatengenezwa tayari na anauzwa akiwa frozen. Naye samaki ambaye anatoka Lake Naivasha, Lake Turkana na Lake Baringo na kwa dams na Lake Victoria watauzwa vile ambavyo amekamatwa akiwa fresh, kwa sababu yeye ni samaki fresh na ladha yake ni fresh kabisa. Kwa hivyo bei yake itakuwa juu kuliko wale wa China, na kwa hivyo there will be no competition. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũtegi wa thamaki bũrũri-inĩ Susan Imande, gũtirĩ thamaki ĩrĩtĩkagĩrio kuma nja ya bũrũri ĩtarĩ thĩnje na ĩkabangwo, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra thamaki cia Kenya nĩ ciendio ĩmwe kwa ĩmwe kuma njũĩ-inĩ na maria-inĩ na thogora wa igũrũ makĩria. Samaki ambao wanatoka China hawataongezeka, nasi ambao tuko hapa tulinde na tuongeze mazao kutoka maji yetu. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Profesa Micheni Ntiba nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia ũrĩithi wa thamaki gũkũ na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nakuru ũkĩranĩra kũnyitĩrĩra ategi a thamaki makĩria kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. We expect to enhance aquaculture and to commercialize fish production by government. We were able to set aside over 22 million shillings for the establishment and promotion of fish farming here in Nakuru County. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũtegi wa thamaki kaunti-inĩ 15. Ngĩribotera Kameme TV metha ya wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.